Nĩ thutha wa kũigua thukuru ũrateithia andũ agima kwĩgwatĩra mathomo marĩa matahotire kwĩgwatĩra nĩ itũmi itiganĩte, kũrĩa tũrakũnja thabarĩ nginyagia taũni-inĩ ya Kiambu, thukuru-inĩ wa mathomo ma andũ agima wa Nawiri. Haha tũgakora irathi ici iria ũrĩ haya ũtangĩkũrana kana nĩ cukuru. No twatonya thĩiniĩ tũgakora arutwo methaĩte na tũramuna mabuku na mathikĩrĩirie mwarimũ wao nĩguo matikahĩtũkĩrwo nĩ kĩrĩa makoretwo manyoteire kwa ihinda. So the bursting of cells is Gũkũ nakuo ngacemania na Anthony Kinyanjui ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ, ũrĩa ũrandarĩria harĩa rĩciria rĩa kwambĩrĩria thukuru ũyũ rĩaumire na oho marĩa ahotete gũkinyanĩria thutha wa kwambĩrĩria thukuru ũyũ mwaka-inĩ wa 2008. Kuna mũirĩtu ũmwe wokire akĩnjĩra nĩ eriragĩria mũno gwĩka kĩgerio gĩa form 4 na ngĩambĩrĩria tuition nake. Hau nĩho twathiaga ngĩrĩ kĩrathi kĩa hwainĩ gĩkĩingĩha gĩkĩgĩa andũ aingĩ, mũirĩtu ũrĩa akĩambia gwĩtana na ithuĩ tũkĩambia gwĩtana. Finally tukĩambia kĩrathi. Hihi ũhotete gũteithia arutwo aigana kuma rĩrĩa wambĩrĩirie thukuru ũyũ? Twambirie na andũ 24 mwaka wa mbere, acio nĩo marĩ candidates form 4 na nĩ ithuĩ twekithirie nĩ twagĩte na center harĩa Kiambu town. Kuma hĩndĩ ĩyo meka andũ 24, mwaka ũcio ũngĩ mekire andũ 29, mwaka ũcio ũngĩ warũmĩrĩire 2010 twarĩ na andũ 36, mwaka ũyũ tũrarĩ na andũ 43. Acio nĩ a KCSE. KCP nao mathiĩte makĩongagĩrĩka o hĩndĩ. Na tũrĩ o gũkũ ngacemania na Irene Muthoni ũrĩa nĩ wa mĩaka 43 na ũrĩa ũrĩ kĩrathi gĩa form 4 na nĩ nyina wa ciana 2, ũrĩa ũratũtarĩria wendi wake wa gũgatuĩka mũhũri biacara wĩ gatũ thutha wa mathomo make. Mahinda marĩa ndarĩ thome, ũrebi nĩguo wacangĩire hanene thĩinĩ wa my father. Na ti atĩ ndianyitaga, nĩ ndendete gĩthomo mũno, no nĩ ũndũ wa kũnyua kũu-rĩ nĩho hatũmire nemwo nĩ gũthoma. Koguo ngĩkinya 8 ngĩtigana na cukuru. Na oho agatũtarĩria ũrĩa arata ake mamũiyũkagia maigua we nĩoete ikinya rĩa gũcoka thukuru. Ha mbere nĩ kwamba gũthekerera, magakĩnjũria nĩ ciana ciaku igũthoma kana nĩwe. Rĩu niĩ ngakĩmera no mwage ku understand, no ndĩmwĩre ona inyuĩ nĩ mũka-realize atĩ kaba tũngĩambanĩrĩirie na inyuĩ mwacindirwo njĩra-inĩ to tũrĩ aingĩ to niĩ. Nake Grace Nyambura ũrĩa nĩ wa mĩaka 40 wa kĩrathi kĩa 7 na nyina wa ciana 3 agatwĩra kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie we gũtigithia mathomo make ona thengia wake gũkorwo akĩenda gũthakaragia andũ. Niĩ ndiahotire gũthiĩ secondary school tondũ aciari akwa matiarĩ na ũhoti, na harĩ opportunity ndonete ya wĩra mwegega wa nyũmba warĩhanaga wega, no opportunity nĩ yanjũrire nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya kwaria Gĩthũngũ. Na oho matiagĩte rĩtana kũrĩ mũndũ wothe ũngĩenda gũthiĩ na mbere na mathomo. Niĩ ngũmera gĩthomo gĩtirĩ mĩaka, ona wĩ cũcũ ona ũrĩ guka, benefit ĩrĩa ũkũ-benefit nayo gũkũ ndũkerira mũthenya ona ũmwe. Ko mũndũ no oke ta gũkũ ta Nawiri ĩno adult, mũndũ ũcio nĩ agũka na nĩ agũthomera kĩrĩa gĩothe akwenda. Na tondũ kwĩragwo gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũhĩnga waguo-rĩ, hihi nĩ marĩkũ Kinyanjui acemanagia namo arĩ ithenya-inĩ rĩa kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya arutwo aya? Gũtirĩ support tuonaga kuma the government, na mabuku, laboratory, irathi, andũ aya matirĩ. Na ngiumagara Kinyanjui ũrĩa thukuru wake ũheanaga mathomo ma thukuru wa mũthingi, secondary ũndũ ũmwe na kothi cia diploma, akanjĩra ngũrie wĩtĩkire kwĩyandĩkithia na thukuru wa mathomo ma andũ agima angĩkorwo ũrĩ ona nyota wa gĩthomo na nĩ ũremagwo nĩ gũcoka thukuru wa kawaida. Kĩroto kĩa mũrutwo wothe nĩ kwĩgwatĩra mathomo marĩa mekũmũteithĩrĩria harĩ gũtwarithia na mbere mũtũrĩre wake, na thukuru wa Nawiri nĩ ũmwe wa mathukuru marĩa merutanĩirie nĩguo gũtigĩrĩra arutwo taya nĩ makinyanĩria kĩroto kĩao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.